Maria mamoteto ragi gatheti-inĩ. Okay, sawa. Kameme kamũingĩ tũgĩthathaũra magatheti. Ora macini anga nĩ vile thigũkũ na igũrũkire. Ana nĩ vile thigũkũ. Aya, na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kana mũthenya wa Jumatatu ya tarĩki 29 mweri wa December mwaka wa 2025 na gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD na gatheti ya People Daily tũmĩrore katũrore ici ciothe na njĩra nguhĩ na gatheti ya Standard yarĩtie ũhoro wĩgiĩ ruo rũrĩa Akenya marakorwo makĩgerera o rĩrĩa thirikari ya mũtongoria William Ruto ĩroneka nayo irakorwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ mangĩ ngũrani na marĩa marakorwo makĩhinyĩrĩria Akenya mũthenya wa ũmũthĩ. Thirikari ya William Ruto irakorwo ĩgĩkĩrĩra mũno ndeto ingĩ ta waki wa nyũmba cia raithi o rĩrĩa nao Akenya marakorwo magĩkĩrĩra kana marakorwo makĩmakio mũno nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ megiĩ mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũkĩambatĩra kana bei ya mũtũrĩre kana garama ya mũtũrĩre kana thogora wa mũtũrĩre wakorwo ambatĩrĩte na njĩra nene mũno. No thirikari titiramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na ĩratuĩka atĩ thirikari ndĩramenyeka kana ĩrakorwo ĩkĩmenya mathĩna marĩa Akenya marakorwo makĩgerera. Maũndũ maya makoretwo makiumbũka kumana na ũthuthuria na korirwo gĩkwo nĩ kambuni ya Infotrak ĩrĩa yonanĩtie atĩ Akenya matikenete ona hanini nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka, makinya marĩa marakorwo magĩkinyũkio nĩ thirikari handũ hakorwo kĩrũmbũiya Akenya ĩrakorwo kĩrũmbũiya maũndũ mangĩ marĩa Akenya matarakorwo makĩmekĩrĩra kana matarona marĩ ma bata mũno gũkorwo magĩkĩrĩrwo nĩ thirikari ithenya-inĩ rĩa maũndũ marĩa marakorwo magĩtindĩka Akenya kana mũkenya wa kawaida. Ĩyo nĩ gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Daily Nation kũratuĩka atĩ rĩu Akenya matirĩ marakorwo magĩcagũra kana matirĩ na anja njega ya no makorwo magĩthura arĩ ta mũtongoria wa bũrũri wa Kenya mwaka-inĩ wa 2027 na gũtuĩka thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrak nĩ ũrakorwo ũkĩonania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ korwo gĩthurano nĩ gĩkwo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe ũngĩamũkĩra kura iria nyingĩ mũno kuma kũrĩ Akenya. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũrĩria mũndũ gwĩtwo William Ruto agĩkorwo akĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 28%. Nake wa kerĩ ũgĩkorwo ena kura nyingĩ nĩ Fred Matiang'i ena 13% kana 13 harĩ igana ya harĩ gĩcunjĩ gĩa 13% gĩa kura ciothe iria cigĩkorwo cigĩikio. Kalonzo Musyoka akanyitĩrĩra 12%. Nake MP wa kũrĩa mwena wa Embakasi East nĩwe Babu Owino akorwo anyitĩrĩire 7% kana gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana gĩa kura ciothe korwo nĩ gũkorwo kwĩna gĩthurano ta mũthenya wa ũmũthĩ. Wale wali deputy president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mũthenya wa ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua angĩamũkĩra kura cia mũigana wa 5% kana 5 harĩ igana harĩ kura ciothe iria cigũkorwo cigĩikio. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa People's Liberation Party PLP nĩwe Martha wa Karua agĩkorwo akĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana 2% ya kura ciothe iria Akenya magĩikia mũthenya wa ũmũthĩ. Nake ũrĩa warĩ Chief Justice David Maraga nake angĩamũkĩra 2% kana gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana gĩa kura iria ciothe cigũkorwo cigĩikio mũthenya wa ũmũthĩ korwo nĩ gũtabanio gĩthurano kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ. No tũgĩcoka thutha hanini nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto ona anyitĩte iria nyingĩ mũno arĩ cio 28% ndagĩkorwo agĩtangathwo arĩ mũhotani. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩgetha mũndũ o wothe akorwo akĩhotana gĩthurano na round ya mbere kana ikereka rĩa mbere no nginya akorwo ena 51% kana akorwo akĩrĩtie nuthu ya kura iria ciothe cigũkorwo cikĩtio. Ũguo nĩ kuuga atĩ kũngĩtabanio gĩthurano kĩnene mũthenya ta wa ũmũthĩ hihi no ũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ gũkorwo ena kura nyingĩ no ũkorwo kwĩna mũthiũrũrũko wa kerĩ kana ikereka rĩa kerĩ kana round ya kerĩ ya ũikia wa kura. Ĩyo nĩ gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ gatheti nĩ rakorwo kĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩroto na kĩoneki kĩa bũrũri wa Kenya kũhana ta bũrũri wa Singapore. Gwatuĩka atĩ gĩkĩ no kĩroto gĩkĩ ti kĩoneki gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra agĩkorwo maũndũ matigũkorwo magĩcenjio. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Singapore mawatho na mĩtaratara nĩ ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo wega. No gĩcoka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ mũgarũ o gĩa biũ, tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya street-inĩ kana thĩinĩ wa taũni nene cia bũrũri witũ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ ũici, ũhoro wĩgiĩ wĩkinaĩ, ũndũ ũmwe na ungumania na kuna mawatho nĩ ũndũ wonekaga ũrĩa wa mũtugo nĩ ũndũ wa kawaida thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ũũ nĩ mũgarũ mũnene mũno na bũrũri wa Singapore ũrĩa ũkoragwo kũhana. Na atongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya monekaga ta maikaraga thĩ yao gathĩ kao kanini makorwo maikarĩte ta maikaraga thĩ ngũrani na Akenya arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthondekerwo maũndũ mao nĩ atongoria o aya. Guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ
ungumania aya atongoria makoro magitindika ungumania na mbere matekumaka ona hanini guoka ni kuna mawatho matikorwo makimaka ona hanini ona guoka ni guthondeka mawatho mathondekaga o mawatho maria o mekuguneka namo mari oika no matieciragia uria Mukenya wa kawaida aikorwo kiguneka ona bururi wa Kenya titamakorwo makiweciria makoro magiciria ohoro wigie o ene na nda ciao o ene na o ni magaro munene muno no le maundu makoro makihana thini wa bururi wa Singapore no ni gatheti ya PD na guko thini wa bururi witu wa Kenya ngano cia uria waiguaga ati mundu ni akorwo akihithukirwo ni miito ati ng'ombe ni ciaiywo thimu ni ciaiywo ngari ni ciaiywo na maundu mangita macio matwikire maundu ma kawaida ugicera bururi-ini wa Singapore maundu ta maya ni ng'ano cia miaka ya hitukire miaka ya 1980s tondu miaka-ini iyo bururi wa Singapore wahanaga toria Kenya ihana muthenya wa umuthi no ni magituire itu makiuga ati bururi wao ni ukorwo gicenjia no gicenjia kaimana riu muthenya wa umuthi haria marugameire kuratwika ati giki no kiroto tu thini wa maitho ma Kenya kana thini wa bururi wa Kenya tondu maundu mangia gucenjio giki guikara kiri o kiroto gitagakinyanira ori kune bururi-ini wa Singapore magoti ne makoro makirumirira kihoto uria kwagiriire mawatho makoro makirumirirwo wega na gutikorwo kimata mundu no kana no mundu wina giturwa no tare na giturwa mawatho makoro makirumirirwo ni mundu wothe mutongoria kune thini bururi wa Singapore o ndumwe na raia makoro maiganaine tondu maitho-ini ma watho gutire mutongoria ona kana raia wa kawaida horoegie mahaki kune bururi wa Singapore ucio no ndutoekaine no bururi-ini wa Kenya honge nyingi iratwika ati korwo gitongoretio muno ni mahaki guko mundu o wothe ni oya ati no nginya ikorwo kirumirira mawatho na kwaga uguo akorwo agikinyukirio mawatho akorwo agikinyukirio makinya ma kiwatho ucio ni bururi-ini wa Singapore wetwika ati aikorwo hi maundu megie Singapore ni makahanika kana bururi wa Kenya no kahana ta bururi wa Singapore ni maundu maingi muno mabati gukorwo magicenjio na kwaga uguo gikoro kiri o kiroto kinene muno agitaga kinyanira ori ndeke tugicokereria tuko tukidia na gatheti ya The Standard tugathiore mutambo ni turacokereria ni nyambe gucokia kuria Nice Digital City kuria marakurehera mutu mwega muno wa ngima wa Nice Extra Premium mutu mwega muno wa gikiro kia iguru wona wali na family yaku mukagia na hinya mugaikara mukenete na ciana igakora wega ni wongereirwo vitamins odamwe na minerals na thogora withi muno na waigira thini wa supermarket oyothe kana wholesaler oyothe maduka oyothe ni ukwenda mutu uyu thini wa duka oyothe na mutu to muturirikane wona wathie duka-ini mutu ni wa Nice Extra Premium Extra Premium Nice na Nice. Abiriria career yaku Kenya School of Medical Sciences and Technology Thika Main Campus kuthomere kothi na demand ya mawira ta perioperative theatre, social work, nutrition, health services support, orthopedic trauma na kothi nyingi. Irathi ni full time, part time, evening, Saturday na distant learning. Marihi maitu ni mafashirire na tuheaga arutwo itu scholarships na world class training. January 2026 intake no irathi na mbere. Wiyandikithie umuthi website-ini itu www.ksmst.co.ke kana hure thimu 0701 257 692 kana 0751 308 900. Ningi no tucerere campus itu iria e Central Memorial Hospital Upper Road majengo area thutha wa Huduma Center Thika. Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church ndina gikeno ngigwitira githomo kinene gia mehaririria makuruga mwaka mahoya makuruga mwaka maria magakorwo haria Roy Sambo roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tucoke tuingire kesha nene muno iria gakorwo haria kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwaini kinya thinacara ya kiroko no tukocio ni tugakinyanga maguta tugitangatha ati ni tukuingira mwaka wa 2026 twina hotani wa Ngai. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aige ni kigongona-ini gia Synagogue of Hope Church haria kanitha-ini hadio. Shalom, shalom, shalom. Nĩ thinashara na ndagĩka 45 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ specialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra
Goko Deakin College twina short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Masherera kampasini cia Taroiro, Limuru, Kawagware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana omaleria kuhitokera 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kaukamuigi. Together thaura magatheti. Na tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthenya begũririkana ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ kenera ũtungata wa kũrĩhana Equity for free hatarĩ marĩhi ona hanini. Wina Equity kana wina ũtungata ũyũ wa Equity wona harĩa handĩkĩtwo till number ya Equity buy goods wakorwo kĩrĩha direct kuma account-inĩ yaku kũhĩtũkĩra Equity mobile app kana kũhĩtũkĩra Equitel kana kũhĩtũkĩra star 247 hash na ũrarĩha direct kuma thĩinĩ wa account yaku hihinya star 247 hash kana ũhingũre Equity mobile app ushagure buy goods wikire Equity till number wona warihana Equitel line kana line ya Equitel urathi hariha buy goods wikira Equity till number na ukoro kiriha free of charge na wina line ya M-Pesa kana ya Airtel ukoro kihudhira pay bill number ya 247247 lipa bila pressure with Equity, kulipa ni free with Equity. Rekachoke thini wa gatheti ya The Standard wandako ndako huteria wega ati horoegi mwaka wa 2027 oria Kenya matanyito ukora mogakoro magikia kura na uria magikia kura muthenya wa umuthi na mwaka ni umwe tu tunorete uyu wa 2026 uria otigaire ati thirikari ya William Ruto kore kirutira Kenya wira na Kenya mena maundu maingi muno makorotwo magitanya ati mwaka uyu umwe ni makorwo makihingirio ririkana mwaka wa 2027 wata wakorwo we utaina maundu maingi muno megie uthii wa na mbere gitumi ni tondu hindi ni gwakorwo andu makihariria kwambĩrĩria campaign cia mwaka wa 2027 ni ndu wa githurano kia mweri wa kana na mwaka wa 2027 kurumĩrĩra uthuthuria wikitwo ni kambuni ya Infotrack Kenya ni mataririe maundu maria mangienda makorwo magithondekwo na magenda makorwo makirũmbũiyo wega. Wa mbere ni horo wigie ndeto egie thogora wa muturire na thogora wa muturire ni koretwo kiambatĩra na njĩra nene muno. Kenya marauga thirikari ni ibatie gukorwo igithondeka ndeto ĩno no makorwo makiaria Kenya marauga ati thirikari ona titayo ati Kenya mena thina ona titayo yate Kenya na mahinyĩrĩrio nĩ muturire tondu thirikari irakorwo kirũmbũiya maundu mangi mataroneka mari mabata maitho-inĩ ma Kenya. Mateta maya mothe kuma icigo itiganĩte ni makoto makioyo ni kambuni ino ya Infotrack na kuragituika ati ona nginya kuria President William Ruto akarwo kinyitwo mbaru na njĩra nene muno kone kuo kwanja andu makoto makiaria na njĩra nene muno makauga ati ni mahinyĩrĩrio ni ngarama ya muturire kuria mwena wa Rift Valley undu mwena icigo irikoragwo na ikinyita mbaru kiama kia ODM ni makoto makiaria makauga ati ni mahinyĩrĩrio muno ni muturire kana ni ngarama ya muturire tondu kuria mwena wa Nyanza gicunjĩ kia 56% gicunjĩ kia 56 harĩ igana matira kenio ni migendere ya thirikari ino kuria mwena wa Rift Valley na kuo gicunjĩ kia 55% ni gicunjĩ kia 55 harĩ igana kia Kenya matirehoka ati thirikari ino ni yokorwo ikimarũmbũiya ona hanini. Kuria mwena wa Eastern na kuo 46% gicunjĩ kia 46 harĩ igana kia Kenya matire na mwihoko ati thirikari ino ni yokorwo ikimarũmbũiya na gũkũ mwena wa Nairobi gicunjĩ kia 41% kana kira kia 41 harĩ igana ũndũ mwena wa Central aya nao marauga ati thirikari ni matiganĩirie thirikari irakorwo ikirũmbũiya maundu maria ibatie gukorwo ikirũmbũiya irakorwo ikirũmbũiya o maundu mangi itagweciria mu Kenya wa kawaida. No thuthuria uyu wakorirwo gitabanio gatagati ga tariki 19 na tariki 20 mweri uyu turi thiini wa county ciothe 47 na mumirira maya ma uthuthuria uyu wa kambuni ya Infotrack ni maratwarana wega na mateta maria makoretwo magĩikio ni kanitha. Ririkana kanitha thikũ cigana na hĩtũku gucio ni mwambĩrĩrio wa mweri uyu turi mwambĩrĩrio wa December. Ririkana kanjo ya makanitha ni wetagwo National Council of Churches ni akoretwo gikomithia thirikari ya mutongoria William Ruto na gikomithia na njĩra nene muno ni undu wa ukorwo matakorwo horo wigie kuheana mwerekera mwega wathani utakinyanĩire o ũndũ ũmwe na kuna ihoto cia Kenya na muno ni ihoto cia mbeũ njĩthĩ. No ririkane kanitha oho ni akorirwo ikira mbeũ njĩthĩ makorwo magiukira makorwo makiregana kaimana na wathani mũru wa thirikari ino iri kuo ndagĩka-inĩ ino.
Kanitha nĩ akorirwo agĩkwamithia na njĩra nene mũno bunge ya Kenya nĩ gũkorwo matekũruta wĩra ũrĩa makoretwo makĩhokerwo nĩ a Kenya wa gũkorwo ĩkĩmũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Nĩ makorirwo makĩriganĩrwo, nĩ makorirwo magĩikio mũhuko nĩ thirikari ĩno, rĩu ona matikorwo makĩrũmbũiya maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari, no gũkorwo magĩtĩkania na maũndũ marĩa mothe thirikari ĩrakorwo ĩgĩbanga. Handũ ha kũruta wĩra wao makĩriganĩrwo kaimana, magĩtiganĩria nginya a Kenya arĩa mamathurire mathiĩ kũrĩa bunge makamarutĩre wĩra. Kũrerĩkana atĩ ũngĩringithania Mũkenya mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa ahanaga mwaka mũhĩtũku, Mũkenya athiĩte na mbere gũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka na agakorwo agĩthiĩ na mbere na gũthĩna na njĩra nene mũno, tondũ indo iria ũngĩagũrire na ciringi ta 1,000 mwaka mũhĩtũku, mbeca icio ciringi cio 1,000 itingĩkũgũrĩra indo o ta icio mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩtũcoka harĩ maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie a Kenya, gĩcunjĩ kĩa 46 kĩa a Kenya nĩ marakorwo mahinyĩrĩirio mũno na magakorwo makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka thogora ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno wa mũtũrĩre. Gĩcunjĩ gĩa 27% kana 27 harĩ igana marenda ungumania ũkorwo ũkĩhũranwo naguo kaimana. Gĩcunjĩ gĩa 27% marenda rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkorwo ũkĩrũmbũiyo wega. 26% nĩ arĩa manakorwo makĩenda rũhonge rwa gĩthomo rũkorwo ũkĩrorwo wega. Nayo 25% ya a Kenya nĩ maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora mbeũ njĩthĩ mũno kĩwĩra. Nayo gĩcunjĩ kĩa 23% kĩa a Kenya nĩ marenda ũtongoria ũkorwo ũkĩrorwo wega na ũkorwo ũkĩmũrĩkwo wega na ũgacĩrithio. Na arĩa manakorwo makiuga atĩ economy ti njega nĩ gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. 16 harĩ igana nĩ gĩcunjĩ gĩa 16% kĩa a Kenya matikenetio nĩ ũrĩa ũrigiti ũkoretwo ũharaganĩte kana ũgitĩri ũkoretwo ũharaganĩte. Marauga atĩ thirikari nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka ndeto ĩno wega ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri. 11% nĩ gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana marauga atĩ devolution kana wathani wa thirikari cia matũra nĩcio counties itirathiĩ wega, nĩ igũbatara gũkorwo ikĩmũrĩkwo wega. Hena ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka na njĩra nene mũno, ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia raithi. A Kenya arĩa marakorwo makĩaria ciĩgiĩ nyũmba ici cia raithi, thikĩrĩria, nĩ gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana. Acio no tu mararia ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia raithi, affordable housing, no thirikari ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ĩkĩrĩire na njĩra ĩrĩa nene mũno. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo rwĩna mathĩna maingĩ mũno kĩondarita, kuma ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ya mandagĩtarĩ, o ũndũ ũmwe na aruti wĩra angĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, o ũndũ ũmwe nginya ũhoro wĩgiĩ wagi wa ndawa cia kũigana. Tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard kiumia kĩhĩtũku, nĩ ũkũririkana nĩ akoretwo ĩkĩmũrĩka ndeto ĩgiĩ thibitarĩ mũnene, thibitarĩ wa Kenyatta, kũrĩa kũratuĩka atĩ gũtirĩ na reagents kana gũtirĩ na ndawa cia kũhũthĩka rĩrĩa mũndũ athiĩ gũkorwo agĩthuthurio thakame yake kana indo ingĩ ta icio cia mwĩrĩ wake. Gwatuĩka atĩ gũtirĩ nginya na irio cia kũigana kũrĩa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Gũkũ kũratuĩka atĩ arwaru arĩa marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta maraheo o ũcũrũ tu, gũtirĩ nginya irio cia kũrĩa, na ũrikane ũyũ nĩ mũndũ ũraheo ndawa. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩtindĩkwo nĩ ndawa angĩaga nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Na thibitarĩ ũyũ ũrikane ũkorwo ũkĩamũkĩra kana ũkorwo ũkĩũngania gatagatĩ ga ciringi mirioni 40 kwambata nginya ciringi mirioni 60, between 40 and 60 million Kenya shillings o mũthenya. No gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa na gũtirĩ nginya na irio cia kũigana cia kũhe arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta. Kũratuĩka atĩ kwĩna mbia mũigana wa ciringi birioni 1.58 iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo kũrĩ thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ rũhonge rwa SHA. Gũkũ nĩ kuuga atĩ SHA ĩna mũigana wa ciringi birioni 1.5 iria kana ũrĩa nĩ thirĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta. Na tũgĩcoka kũrĩ mateta megiĩ a Kenya, ũndũ wĩgiĩ school fees nĩ ũmakĩtie kana ũrakorwo ũgĩkĩra heho aciari aingĩ, o rĩrĩa tũrete gũkorwo tũkĩhingũra term 1 ya mwaka wa 2026, na gũkorwo kwĩna mateta maingĩ mũno ma ungumania thĩinĩ wa rũhonge rwĩgiĩ gĩthomo. Na kũratuĩka atĩ ungumania nĩ ũkoretwo ũgĩthamaka na njĩra nene mũno thĩinĩ wa mũgaĩre wa mbeca kũrĩ mathukuru. Kũratuĩka atĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 117 ciakorirwo ikĩgaĩrwo mwaka mũhĩtũku ciena ũcuke, tondũ kũratuĩka atĩ ungumania no akorirwo ũgĩthamaka na njĩra nene mũno. Thukuru imwe ikĩimwo mbeca ingĩ gũkorwo igĩtũmwo thĩinĩ wa mathukuru mangĩ gũtarĩ mathukuru maigĩrĩra kana thukuru cia maigĩrĩra, o ũndũ ũmwe na thukuru nginya ciahingirwo na igĩthira kaimana nĩ ciakorirwo ikĩgaĩrwo mũigana ũcio wa ciringi birioni 117 mwaka ũyũ tũrĩ kana mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna. Gwatuĩka atĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno na ndeto ĩgiĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũbatiĩ gũkorwo rũkĩmũrĩkwo wega. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ marĩtie gĩcunjĩ gĩa 40% kana gĩcunjĩ gĩa 40
gicunjĩ kĩa 40% nĩyo 40%, kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 kwambata nginya mĩaka 26 mena mateta megiĩ wagi wa mawĩra, nĩ mathomire matina mawĩra na makauga atĩ thirikari wona yaga gwĩka matikona kura ciao twakinya mwaka wa 2027. Na tukĩrĩkĩrĩria na ndeto ĩno, Akenya angĩ nĩ makoretwo makĩnegena makauga atĩ matirehoka atĩ IEBC nĩ gakorwo ĩgĩka gĩthurano kĩa ũma na waragania mwaka wa 2027, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 31% kĩa Akenya. 31% Akenya gĩcunjĩ kĩa 31% matirehoka atĩ IEBC nĩ gakorwo ĩgĩkithia gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ gĩkinyanĩru twakinya mwaka wa 2027. Turende twege egie maumirira ma grade 9 nĩ karatathi ka mbere ũndũ na karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ maumirira ma grade 9 makorirwo makirekererio ũndũ na arutwo aya gũkorwo makĩmenya makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru irĩkũ. Wona twahingũra term 1 ĩrĩa tũrorete kũhingũra mweri tũrorete nĩ kiumia o gĩkĩ kĩngĩ gĩa kuma tarĩki 12. Rĩu mũrigo mũnene mũno nĩ werekerio kũrĩ principals. No ririkane na hau mbere ũngĩakorirwo mwana waku nĩetwo thukuru ũrĩa we ũtendaga, wakinyaga thukuru ĩrĩa we ũrenda mwana waku athomere, mũkaria na principal nĩgetha gũkorwo agĩgwethera kamweke mwana waku athomere kũu. No maũndũ nĩ macenjetie. Rĩu maũndũ macenjetie kaimana tondũ principals ona korwo nĩ marakorwo makĩhũrĩrwo thimũ makoragio kana mena mĩeke ĩrĩa mangĩhe arutwo. Rĩu kũratuĩka atĩ mũrigo ũyũ kana kĩbarũa kĩu gĩothe nĩ kĩehereirio principals tondũ maũndũ megiĩ gũcenjia thukuru ĩrĩa mwana waku aretirwo agĩkorwo nĩ kwenda gũkorwo kĩmĩcenjia. Rĩu kũratuĩka atĩ ũndũ ũyũ ndũrakorwo kĩhĩtũkio kana ndũrakorwo ũgĩkwo nĩ principal wa thukuru ona ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Rĩu kũratuĩka atĩ maya mothe marakorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa mitambo ya ukinyanĩria. Angĩkorwo nĩ kwenda mwana waku akorwo gĩcenjia thukuru ĩrĩa arakorirwo agĩtwo nĩgetha athiĩ thukuru ĩngĩ, ũrĩa ũbatara gũkorwo gĩka nĩ woe magũrũ ũcoke o thukuru ĩrĩa mwana waku arathomagĩra, thukuru wa junior secondary school. Wona wacoka kũu nĩ kũmũtaratara ũyũ ũrambĩrĩria gũkorwo ũgĩcenjerio. Ti ũthiĩ thĩinĩ wa thukuru ĩrĩa ũrenda agathomera, aca ũcoke o kũrĩa arathomagĩra. Nĩ kũmũtaratara ũyũ wothe ũrakorwo kĩambĩrĩria, na thutha ũcio rũhonge rwa gĩthomo nayo Ministry of Education nĩ ũgũthũrima yone kana mwana waku nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ thukuru ũcio ũrakorwo ũkĩenda akorwo agĩthiĩ. Akorwo nĩ akinyanĩirie ikĩro nĩ akorwo akĩhĩtũkio na akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thukuru ũcio, na korwo agĩtuĩka atĩ na hau gabere ririkana atongoria kana principals nĩ makoretwo mena mweke wa gũkorwo makĩhe andũ arĩa moĩ o ũndũ ũmwe na hihi andũ arĩa makĩrĩ kuma hau hakuhĩ na thukuru community nĩ makorwo makĩheo mĩeke ĩigana ũna. Na rĩu ndagĩka ĩno maũndũ macio nĩ mathirĩte kaimana na gwĩtuĩka atĩ rĩu maya mothe marakorwo magĩkĩrwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. Nawe urenda mwana waku akorwo gĩthiĩ thĩinĩ wa national school no tikuo aretĩtwo. Ndeto ĩno wona wamĩambĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya ũkinyanĩria ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkĩrio kũrĩa headquarters cia gĩthomo. Angĩkorwo ũkwenda akorwo agĩthiĩ thukuru wa extra county nĩcio cia C2, ndeto ĩno ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkĩrio thĩinĩ wa wabici cia regional director wa education. No maũndũ maya nĩ gũkũhutĩria gakwĩra maũndũ maya mothe tũkorwo tũkĩmamũrĩka wona cia gũtha wega thaa igĩrĩ. Wewe na mwana ũrenda gũkorwo agĩcenjerio thukuru, tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ ũbatiĩ gũkorwo gĩka macio mothe tũkorwo tũkĩmamũrĩka wona cia gũtha wega thaa igĩrĩ oha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na mathaa nĩ mateng'era no tũkĩrora nation nĩguo kũhutĩria ndakwĩra atĩ gĩthurano kĩngĩ kwa mũthenya ta wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto angĩkorwo akĩamũkĩra kura gĩcunjĩ kĩa 28%. Gũkũ nĩ kuuga atĩ no gũkorwo kwĩna round ya kerĩ, no kũratuĩka atĩ mwena wa mũng'ethanĩro mangĩnyitana wega makorwo magĩturanĩra kura ciao ciothe no makorwo makĩrĩ mbere ya mũndũ gwĩtwo President Ruto tondũ makorwo mena 40%. Na aya othe matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i ũrĩa ũkorwo akĩamũkĩra kura mũigana wa 13%, Kalonzo Musyoka 12%, Babu Owino 7%, Rigathi wa Gachagua akorwo akĩamũkĩra 5%, Martha wa Karua 2% na David Maraga 2%. Icio ciothe ingĩtukanĩrwo cikorwo cioka 40%. No gĩtuĩka atĩ gĩthurano kĩgĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ gũtigĩkorwo kwĩna mũhotani outright, gũkorwo kwĩna gĩthurano round ya kerĩ. No tũcoke gĩthurano rita rĩa kerĩ tũmenye nĩ gũkorwo kĩhotana simple majority. Ũguo nĩguo kũrĩ.